ni ukuririkana super highway aha Thika hindi ya project iyo akorwo kwina andu magire na ciana nyingi ciana kuu nja ni airitu na atumia a guku ni gukorwo hindi ria Muchina okire gwaka barabara ino ya super highway ni acemanirie na ndogo ni acemanirie na ndogo nyingi muno guku tuiritu na atumia, in fact nginya atumia macio ni maundu tweyoneire na within a short time Muchina ni ahotete gukorwo aciarithitie airitu na atumia aingi muno guku mwena wa Kiambu, ti bururi, guku mwena wa Kiambu, na to be specific Thika highway. Haha uguo Thika highway hari na tumicaina tuingi muno tu junior, tumicaina junior koguo uhoro uyu wa Africans kana muno makiria thiini wa guku gwitu mundu ugwitwo muthungu kana mundu